Rũĩ rwa Rwabura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩruo rũtigĩtwo rũrĩ mwĩhoko wa aikari a Kagumo-inĩ. Gũkũ gũgĩkĩa, atumia maumaga ũrĩrĩ maigĩrĩire mĩtũngi mĩgongo magatuĩkania makĩria ya kilomita 2 magĩthiĩ gwetha itata rĩrĩ rĩa bata. Ũguo gĩkeno gitũ nĩ korwo kwahoteka thirikari ĩtĩkĩre ĩtũhe maĩ, tondũ nĩ tũnyarirĩkĩte piũ nginya na mahiũ maitũ na ciana citũ nĩ ũndũ wa maĩ. Tirahota kũrĩithia ng'ombe nĩ ũndũ wa maĩ, tondũ ng'ombe ĩnyuaga maĩ mĩtũngi ta 2 kana 3 mũthenya ũmwe, na tũtingĩhota kũgĩra maĩ mĩtũngi 10. Na kuona mũtũngi ũmwe ti mũiganu mahũthĩro-inĩ ma mũciĩ, mohaga thabarĩ cigana ũna, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũhotometie mĩgongo yao. Ona mũngĩrora mũgongo ũyũ wakwa ndingĩhota kũrũgama wega nĩ gũtaha maĩ. Tũragĩra maĩ kilomita 2 kana 4. Kuna shida ya maji, hata wanaume wanalalamika sababu uogi, utaoga na nini? Maji unaendea mtungi moja, utapika nayo, utapia ng'ombe ama utaoga. Wagi wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũcũngĩrĩirie mathikere mũno marĩa moneka, na ciana gũkũ ciauma cukuru ciraiga mabuku thĩ cioete mĩtũngi. Mwana tuĩkĩte ima thukuru aroka kũgĩra maĩ rũĩ, twĩna thĩna. Kuongerera kĩronda cumbĩ, marauga makoretwo makĩreherwo mbirũ ya maĩ matanyuĩrĩire. Tarĩu niĩ njĩragwo ndĩna mbirũ ya 7,000 na ndinyuaga maĩ na twĩna mĩaka 2. No mbirũ tũrehagĩrwo cia maĩ matukũ maingĩ mũno. Makoretwo makĩgũthagũtha mawabici kũrĩa ciũria, no iria maingĩra magatũmwo ĩngĩ, na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ kĩhonia marĩ marona. Wathiĩ Gatũndũ ũgatũmwo Karatu, wathiĩ Karatu ũkerwo ĩĩ nĩ tũgũthondeka, waikaranga mbirũ ĩkarehwo. Nĩ maikĩte ihoya rĩa mwanya makĩenda manyotorwo nĩguo mĩgongo yao ĩhande rĩngĩ na macokererie mĩhang'o yao ta tene. Rĩu ithuĩ twĩna thĩna ta ikaria gũkũ na nĩ tũrenda gũteithio, tũheo maĩ tu mĩgongo itũ ĩrũgame ceni. Ndũkaune gĩtĩ-inĩ, ihoya ritũ nĩ ũkiuma gĩtĩ-inĩ ũtũhe maĩ, ũtigĩrĩre Gatũndũ nĩ yarũgama. Ũcio nĩguo wendi witũ. Aya makorwo makĩrora barabara rĩ, maĩ mau rĩ, mĩberethi ĩyo rĩ, ithe tio mangĩthiaga gũkĩribota kũrĩa wabici makiuga kana magĩtũhe maĩ kana matitũhe maĩ. Riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Gatũndũ yugĩte atĩ mĩberethi yao yathũkangirio waki-inĩ wa barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.